nĩ maithori na kĩeha mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ ya Nyeri kũrĩa mwĩrĩ wa Joseph Kahĩĩ mũrutwo wa kĩrathi gĩa gatano twarĩtwo na kũigwo thutha wake kũgwa rũũĩ-inĩ rwa Chania mũthenya wa gatano na kũrutwo mĩthenya ĩna thutha ũcio. Family ya Kahĩĩ yugĩte makoretwo na ruo ngoro kuma rĩrĩa mũtino ũyũ wonekire rũũĩ-inĩ rwa Chania rũrĩa rũtuĩkanĩirie itũũra-inĩ rĩa Wĩtemere taũni-inĩ ya Nyeri. Twĩta family nĩ tũkoretwo na kĩeha mũno, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atuĩka wa kuonekana. Tũraturĩkĩte ngoro nginya maũndũ tũtirahotaga gũthiĩ wĩra, tũrarĩ disturbed ta family. Ona mena ruo rwa gũkuĩrwo nĩ mwana wao, family yugĩte rĩu nĩ mekũhota kũharĩrĩria mathiko thutha wa mwĩrĩ kuoneka. Ona kũhana ũguo kũhana nĩ tũkwĩhe hinya, ona korwo nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte tondũ ũguo tiguo tũngĩrendire, no Ngai nĩ agĩka kwenda gwake. Mĩhang'o ya gwetha mwana ũyũ nĩ ĩkoretwo ĩna ũritũ mũnene kumana na mũihũro wa rũũĩ, ona thengia wa thirikari ya kaunti kũrehe njorua cia gũthambĩra gũtongoria mĩhang'o ĩyo. Rũũĩ nĩ rũihũru na rũrathiĩ na mbere na kũihũra ũrĩa tũrathiĩ rũkĩihũraga, gũcoka gwakorwo nginya njĩra cia gũthira gũkũ rũũĩ-inĩ gwakora mũndũ nĩ irigĩte gũtũringĩra handũ ha kũgerera. Rĩrĩ mbura nene ĩrathiĩ na mbere kura, kũrĩ na ũgwati wa andũ gũtwarwo nĩ maĩ. Mũnini wa gavana wa Nyeri David Kenanĩrĩ akĩũria mũingĩ ũkorwo na ũmenyereri. Nĩ tũraigua andũ mathiĩ na rũũĩ, ona kiumia gĩkĩ o rũũĩ rũrũ nĩ rũkuĩte kĩndũ mũndũ ũmwe ripotirwo kĩroko, ningĩ leather week ningĩ nĩ kwaripotĩtwo mũndũ ũngĩ. Koguo twĩmenyere mũno hĩndĩ ĩno mbura yurĩte, akorwo nĩ kũringĩra rũũĩ-inĩ andũ memenyere nĩ ho ũraringĩra andũ magetha kũrĩa kũrĩ ndaraca. Thirikari ya kaunti yugĩte nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara ya kũrigĩrĩria mĩtino ĩrĩa ĩngiumana na mbura. Drainage iria irahingĩrĩria maĩ magathiĩ nyũmba cia andũ go unblock those drainage. County also turamenya kũrĩa ndaraca ithũkĩte, tũrathiĩ na mbere kumenya ũrĩa igũthondekwo tondũ noguo tũngĩhota gũsave andũ aitũ. Kuona njũĩ nĩ cihũrĩte ta rũrũ, aciari nĩ marorio magirie ciana ciao gũthiĩ hakuhĩ na njũĩ, na ona andũ agima makorio metheme na njũĩ kuona mĩtino nĩ yongererekete mũno rĩrĩ njũĩ cihũrĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ rũũĩ-inĩ rwa Chania kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.